Atoe ithuĩ twĩ ciana ciake na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka. Niĩ ndianoka gũkũraga ngoro nĩ gũkwĩra kũrĩ ona mwĩhoko no mwĩhoko ndũkawĩige kũrĩ andũ. Aya magũkũ frustrate andũ no waheaga mwĩhoko waku harĩ Ngai maũndũ maku nĩ mekũnyoroka mekwagĩrĩra mũno. Rũcinĩ rwega twĩna Mũthuriti Alex Mwathi tũgũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũteti wa bũrũri o ũndũ ũmwe na marĩa mahĩtũkĩte marĩa mekuo matanyĩtwo gũka matukũ mokĩte na nĩgetha tũgerie kũgarũrana na ndeto ĩno yothe. Professor Peter Kagwanja onake thĩinĩ wa studio na nĩ tũgũkorwo nake tũkĩmũrĩka ndeto ĩno yothe yegemainie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Tarĩ kũrĩa marĩgu no ũtwarĩrie na nĩgetha kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya ũtwarĩrie ũtũhe rĩciria rĩaku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Na mũndũ gwĩtwo Zakari kana Jackson nĩ ũkuona no akũrie kĩũria hau gĩa kana atĩrĩrĩ. Andũ aya maranĩrie kana ciũmbũrane. Raila Odinga na kana William no tugire President William Ruto maunanĩre njũng'wa na Raila Odinga kana ciũmbũrane. Nĩ tondũ kwĩna mendekithia marĩa maroka na andũ magakorwo makiuga aca nĩ tũtige gũkinya hau. No mbere nene ũyũ Mũthuriti Alex Mwathi kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno na njoe kamweke gaka ngeithie mũrori wa Kameme rũcinĩ rũrũ rwega Ngai atũhe na mũno ndĩgĩcokerie ngatho Kameme TV. Nĩ gũkoragwo o mahinda mothe nĩ manjĩta njũke na njarie na rũrĩrĩ. Ngwĩciria ĩno nĩ favor na nĩ I'm honored. Nĩ njigua ndĩkĩte mũno. Na tũrathire wega na weekend athira no tũracaria maũndũ ma kwaria tũracaria maũndũ ma mĩnyonyo na no tũgũthiĩ na mbere tũkũmagwetanga once in a while. No aikorwo 1997 ndoigire Moi must go na ngĩheo wĩra. 2007 ngiuga Kibaki must go na ngĩheo wĩra. Actually ngĩheo kĩnuthu mũgate. 2017 ngiuga Uhuru must go na ngĩtuĩka nĩ niĩ kĩrĩa na gĩthũngũ de facto deputy president wa bũrũri na ngĩtongoria bũrũri mĩaka 5 itakuona thĩna ũrĩa andũ marĩaga hĩndĩ ĩyo na rĩu ndanjia kuona tũcoke tunanĩre na njũng'wa nĩgetha heo gĩcunjĩ gĩa thirikari. Ngwĩciria athũngũ moigire ũgĩtũra wĩkaga ũndũ o ũmwe na ũkorwo ũkĩcirĩria nĩ ũkuona moimĩrĩra tofauti we mũndũ mũgũrũki na ngwĩciria tũtirĩ agũrũki rĩu no mwaka tũkinye handũ tũrege na ningĩ mũgĩkũigire ndore imbagio nĩ gĩtĩ meaning ũgĩtũra ũtrita mũndũ ta matumbĩ nĩ agwĩka atĩ niĩ ndĩrakenia muona kuona mũcemanio ũthondeketwo wa UDA na ndĩrauga nĩ main ĩtĩtwo nĩ wa UDA ũthondeketwo wa kĩama kĩngĩ Gĩthumo Nyakachi na ũrathiĩ ũtarĩ wonwo na ũrathondeketwo nĩ mũndũ wa ODM. Ũguo nĩ kuonania andũ manogete andũ marenda tũthiĩ na mbere na bũrũri twake tũtige mĩnyonyo na tũtige ũrimũ ũcio tũtũire naguo. Tũgũka hau Professor weekend irahanaga atĩa gwaitanga gwĩkura na twarirwo nĩ Saturday? Nĩ rajia rũcio ũreciria mbura no ire gwaitanga akũrĩa kwa hacũra korwo nĩ roira mbura yuraga kũndũ guothe. Ngai mathabu make ndũngĩhota gwĩka ona ũngĩgĩa ya KCP na icio ingĩ ciothe tondũ nginya iria-inĩ nĩ yuraga kwĩna maĩ. Weekend ĩrarĩ njega. Mbere nyambe gũcokeria ngatho welcome kana nyite gũtagwo kũnyita mbaru kana kũnyita ũgeni kũmũnyita ũgeni eroreri aku arĩa tũgũkorwo tũgĩtirithania nao kahinda karĩa gakĩrĩ ho. Ndĩrarĩ gĩcũa-inĩ ndĩrakinyire o kahwaĩ ndĩrarĩ gũkũgeithania kũu kũrora andũ arĩa magĩikarĩte ngĩmenya matũra ũrĩa mahana. Ndĩrona barabara ĩyo ĩthiĩte wega mũno kuma kĩrĩa in fact gũtirĩ maũndũ marũgamĩte atĩ tondũ thirikari nĩ ciacenjirie. Maũndũ maya tũrathoma ngathĩti-inĩ ma siasa tondũ barabara ĩretwo Bagamoyo Lamu Road. Bagamoyo nĩ kũrĩa Southern Tanzania ũrorete mũhaka wa Mozambique
guo gicua-inĩ kĩu gĩothe ĩrathiĩ ĩtũkĩte ũguo ndagĩthiĩ na ndinathiĩ mũno ndĩrakinyio handũ agwĩtwo kĩrĩa Malindi no ndinakinya biũ ndarũka nayo nginya Mombatha you know nĩ bado mathiĩte mwega mũno wathiĩ kũrĩa kũngĩ mau maũndũ kana irakwo tondũ bũrũri nĩ bũrũri ndiga rĩu nĩ individuals makĩkorwo na maũndũ maingĩ ũhoro ũyũ tũkwaragia ũhoro wa maandamano nĩ twa summarize it ndikanonete series ciakwa ciĩtagwo post truth politics series ndandĩkire series 5 na ndĩrenda gũcitua ibuku tondũ this is a historical moment it's a do or die either na gĩthũngũ ĩtagwo brinksmanship o ũrĩa ũkahucia mbere wenoga mũthuri wa kũrĩa western kũrĩa wild west America wetagwo John Wayne ũga ũrĩa ũkahucia mbere nĩ ũkũrĩa rithathi nĩ tondũ wothe ũtirĩ mũndũ toĩ kũratha na mũndũ aikarĩte ũguo ũrona mũndũ agĩthiũrũrũka ũguo o ũrĩa ũkahuria mbere ũrĩa ũkũhucia it all boils down to blinking rĩu haha nĩho Ruto na Raila o ũrĩa ũkahucia mbere no Ruto ahotwo democracy nĩ ahotwo na arĩa marĩ siasa-inĩ they have to change their game tondũ hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩhũthĩra mamirioni maku ma mbeca wĩke campaign nĩgetha mũico-inĩ nake mũndũ ahũthĩre tũrĩa aratigarĩtie arehe mĩũngũrũranio taũni-inĩ nĩ tondũ rĩu korwo Raila tondũ twakĩrĩ mwena wake ahũthĩrire mbeca iria arahũthĩra gwĩka campaign ũmũthĩ angĩretwo nĩ Ruto sa your excellency rĩu ũcoke ũtuĩke campaign ũreka thutha wa campaign ĩkarehe thĩna tondũ ndũngĩcindwo gĩcindano kĩrĩa kĩrarĩ ho ũcoke ũtuĩke gũcinda gĩkĩ kĩngĩ it's kĩrĩa power sharing bũrũri kũgĩa na thayũ nĩ very important na nĩ ndĩranyita harĩa Sakaja arokĩra it's very important to get a peace but peace at the edge of the sword ati ukugĩa na peace tondu warega gwĩka ũguo nĩ gwĩka ati nĩ twakorwo na ihĩ icio kũrĩa gĩcagi tũgĩkũra nĩ ndakũrire itũra rĩa Maragwa kũrĩa itũra rĩtagwo Mũjini kũu ũguo gĩkĩgũka gĩgatuĩka atĩ nginya karate agara andũ ciothe rĩu gwatuĩka o mũndũ ime kwa nyina na cabaci na akorwo gwĩka atĩ ũkũrumio ũkiona ihĩ ciothe mũndũ akũnjĩte cabaci na kamunyore kĩgĩikarĩte handũ kona-inĩ atĩ mũndũ warega gũkũhũrwo nĩ ihĩ ciakĩo tũgĩkira tũkiuga na ihĩ na kĩhĩ gĩkĩ twakĩhũrire rogĩthira tũtiacokire gwĩtio cabaci kuma manyũmba maitũ so it's ona mũgĩkũnũ oigaga atĩrĩ ngoma inanagio nĩ gũthĩnjĩrwo ti ndĩ ũgĩthĩnjĩra ngoma harĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ katĩa meruka wakorwo tũrenda democracy ĩno ĩgacĩre democracy ĩkoragwo na mĩrango ĩrĩ mbere thirikari ĩrĩa yathana na thirikari ĩrĩa ĩrathana nayo ĩkarorwo ĩroragwo nĩ andũ erĩ mũraia na opposition rĩu Raila athondeke opposition arore thirikari na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkahĩtia na ĩkorwo ndĩrĩ raini njega Raila ndakanindi kũhũthĩra ciringi yake mũraia nĩwe ũkoimĩra na raia tondũ nĩguo twagĩkire Moi aya na difference tũkorwo tũkĩbĩrĩka nĩkĩ yoria thaici arahũthĩrwo raia kamera netumire yes no difference ni atiriri arera raia moimire on the same agenda ĩrĩa Ruto arenda gwĩka so in other words thutha wa thikũ itakinyĩte 200 Ruto ingira ofici ũkambĩria gũthondeka agenda ĩrĩa ararĩ nayo nĩyo ũkũhũthĩra in other words wambĩrie gũthondeka hustlers ndikanoigua mĩario ũrĩa aragĩthiĩ tũkĩaria aya ndeto cieho nĩ njĩka na ĩrĩa na njĩka ndĩrĩ marũrũ aya thaka tũigua mĩario ya deputy president igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo ũyũ ya Sakaja nĩyo ndĩrageria gwethana nayo akĩaria mũthenya wa ira no reke twambe tũthikĩrĩrie ya deputy president akĩaria igũrũ rĩgiĩ kana no kũhoteke Raila Odinga makorwo makiunanĩra njong'o na president William Ruto. Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna, na hata
ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nasunguka hapo. Hakuna. Wewe ukae huko tukupatie kiti ulikasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano mjue, uliuzia wengine wa uoga watoto ya Serena. Hii ni chuma ya zamani. Oh, thank you. Bururi Alex Mwadhi. Mundu ndiukane uri waigua karugano ga kihi giathia kurithia na irio igatira ikinegena ngari kwina ngari andu makoima na mabanga na matimu mathi makora gutire ngari makoima na mabanga magathi makora gutire ngari thutha-ini hindi ria ngari yokire kanirira gutire mundu oimire ni unginjure riu ni hindi ni ikinyite ya bururi guthie na mbere tutigane na guoya tondu guoya niguo tumaga na andu matigathie na mbere matikagacire ndiu kana ni wonete kabisa ndiragutumire muthenya ungi ka 1995 96 Raila, Ruto, Uhuru, Mudavadi, Balala, Noshionge, Mahari hamwe nyamweta ODM iri ari original. Makiviga Kibaki. 2013 Ruto na mundu gwitwo na Uhuru magithie mwena omwe. Raila agithie mwena uria mena Mudavadi na Kalonzo. Na Kalonzo hau. Mari hamwe. 2017 magiuko mena formation iyo. 2022 marachenjania formation. Ruto arehera Uhuru. Raila aracoka kwi Uhuru. Riu njurie mundu itu mugiko atiriri. Aikoni gu support mwana kana mwena uyu ri. Ura support ni undu waki. Ni maundu maria makwira magigika bururi uyu kana ni maundu maria kari maundu ma gwiteithia wenyewe na maroranaga na kira kiramuteithia nigetha mundu agathie na mwena uria reka ati tondu ungira America riu family ya Kennedy ni a Democrat na matire moima no tika riu ndiga Jeff Kennedy mwenyewe ona family yake yothe warora mundu hena principle hena maundu maria arugamiriire magiteithia bururi arece no mateithie bururi na ndacenjagia hau riu aya matura marugaga back and forth na kwaraniria maita mana matano magathondeka coalition shita ina kureire itaratwarithia bururi uyu na mbere bururi wina mathina meri wa mbere ni gutuika kwina riwa inene muno kugutiri na irio cia iroima yune kiundu tugwikara tukiuranagia na Ngai niki Gabriel agiura no nigi tukarikana atiriri cycle ya miaka 14 tukona ngaragu 1984 twari na ngaragu 1951 twari na ngaragu kuna mwaka no tukona ngaragu na 40 years from now utare oro riu ni wakona ngaragu gucio ni gakorwo ho 40 years ni ndigakorwo ho 40 years gako gucio no ni gakorwo ho Wenda guthie ku ni ndigakorwo ani ndira kuinuka wenda guthie ku after that years ni kuinuka ni wathi kako hano kamwana ni ndigitie that kuni hakona cycle iyo na kwina na ni undu wa riwa riu ri gwakona mutino no uchumi wa bururi uyu ukoretwo githukio tondu uchumi nduthuka na muthenya umwe uthuka na miaka karundo gutika principal policies urathondeka ri itirateithia bururi riu angikorwo 97 ateithire ni kumbika tuimbekire thina ugituthuka 2007 we mwene gukira uria wari hindi yo tukiumbika ringi ugituthuka 2013 tukiumbika ringi ugituthuka 2017 tukiumbika ringi ugituthuka 2022 drori andu a Kenya tutigekiria urimu ucio mundu ni ahotirwo mundu ni athondeke opposition nigetha ajie go question thirikari maundu maria reka akinegena guo aranegena ri kuri andu marapointwo thirikari-ini na tondu ndari hori kuria kiuria ri andu ake othe me maandamano-ini ri maundu matwarwo bunge marahitukio na gutari mundu roria kiuria at all to matire ho riu ri we ni woiga tuthie maandamano
yona ono wabete kuiga cigo cia Gachagua kindu kia mbere piu kia gatuma uge tuthie maandamano ri ni tondu President Ruto ndari ofici-ini kuringana na watho ni legitimate. Okay, na acagũrirwo nĩ gĩthurano gĩekirwo mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũcio ũrathirire. Gĩthurano-inĩ kĩu rĩ, mwarĩ wa nyũkwa gĩcagũrwo MP wa Gĩthumo, mũrũ wa nyũkwa mũkũrũ agĩcagũrwo senator wa Siaya. Abunge acio macagũrirwo nĩ IBC illegitimate rĩ, mathiĩ bunge rĩ, magĩcagũra mwarĩ guo atuĩke MP wa Yala wa East Africa. Koguo thirikari-inĩ ĩyo rĩ, wĩna andũ atatũ, mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ guo. Koguo mararogota mbeca iria niĩ ndĩraruta tax ta ciringi milioni 10 every month irathiĩ gwaku mũciĩ. Ucoke twĩre thirikari-inĩ illegitimate. Anjia ũthiĩ wĩre andũ acio mambe ma resign moime. Macagũrirwo nĩ illegitimate IBC na matirĩ rũtha gũkorwo makĩarĩrĩria, matirĩ rũtha gũkorwo makĩrogota mbeca icio. Nĩ ũcoka ũthiĩ gũtũtahĩkĩra gũkũ. No, atuachane na imaneno bwana. Ubuche nĩ kĩumaumo kĩa nyuma ndagĩka ĩmwe. Nĩgũthikĩrĩirie mũno. Nĩ kĩumaumo kĩa nyuma tondũ nĩ kĩũndũ kĩna ruo rũingĩ mũno tondũ we nĩ ũrarĩa indo citũ, you're wasting our money. No atwĩre tũthiĩ norera andũ ciana citũ ithiĩ bara-inĩ gĩake atĩ ikanyitane na ciana ciaku itingiuma to nĩ ambunge nĩ kũrĩa mararĩa tũramarĩhĩra nginya thigari cia gũkũrangĩra. Wacha wewe Professor, nĩ wega mũthĩ tũngĩrĩ na ka history ka andũ ayo macenjanagia kabica kau aratumĩte ũkona aya matũraga hamwe tũgoka ona tũtegũthiĩ kũnene tu marĩ hamwe mũndũ tarataraira na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki magĩcoka gĩgĩthĩa njenga matarĩkanĩtie. Uhuru hĩndĩ ya kĩrĩ opposition, ningĩ kandi igĩcenjia Uhuru agĩthiĩ gwĩ Kibaki, tũgoka 2007 Raila makĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Gĩthurano kĩu ningĩ gĩthiũra gwathire gũka handshake, ningĩ 2013 maũndũ magĩcenjia moko. Na andũ aya nĩ moyaine wega kũrĩ ũrĩa tũmoĩ, tondũ hĩndĩ ya thirikari ya 2007 hĩndĩ ya matheng'ethanagĩra na Kibaki nĩ moĩ kĩrĩa marũagĩra na nĩ kũĩ mĩario ĩrĩa maragia. Na no kũrĩ hi nĩo mũndũ gwĩtwo Sakaja arona na mũndũ gwĩtwo Mudavadi onake nĩ araingĩrire ndereti ĩyo na aroiga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia bũrũri nĩ dialogue, no ti kũng'ethanĩra kana kwĩhũra gĩthũri. Kwa hiyo gũkorwo rĩngĩ no mũgĩkũyũ ũtendete handshake tondũ ngwĩciria tiga no Uhuru ũragarũrĩire maũndũ 2007 2017 kũrathũka mũno. Nĩ mũgĩkũyũ ũtendete handshake na andũ aya maroneka tarĩ o marera kana mĩario ĩno maroria rĩ nĩ ĩrĩkũ marauga kũgĩe nayo na me thirikari-inĩ ĩyo tũraria ũhoro wayo. Mbere twambe tucoke muthenya ũtarĩ waheo attention no cio nĩguo washapire future itũ for the next 100 years. It is March 18 2002 March 18 2002 Moi agĩtana mũcemanio wa Kano munene muno, agĩkia Kamũthonja, agĩkia Saitoti nja, agĩkia andũ othe, agĩcoka akĩform the new team, agĩcoka mũthenya ũcio akĩanĩrĩra Kano will rule for 100 years. That's March 18 2002. Agĩthondeka vice nĩwe warĩ chair tondũ wakĩrĩ Koigi hĩndĩ ĩyo, agĩcoka akĩappoint andũ arĩa magũkorwo magiathana on behalf of Kano for the next 100 years. Akimeta ma vice chairman na acio angĩ magĩtwo ũmwe etĩwo organizing secretary na ũrĩa ũngĩ agĩtwo secretary general. Rĩu ma vice chairman macio ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na say anywhere no ũmwe vice chairman ũmwe etagwo Katan, I mean what do you call it, Ronald Gara son. What was his name? Son ya Ronald Gara. Ni Katana no yarigana. Yariganira. Mwĩtio Ngala. Ngala. Rĩu Ngala ri no yo tari. Acia giothe makoretwo magĩcenjania. Vice chairman wa kuma Mount Kenya Uhuru Kenyatta. Vice chairman wa kuma Kambani Kalonzo Musyoka. Vice chairman wa kuma na kũrĩa Western Musalia Mudavadi. Vice chairman secretary general Raila Odinga. Organizing secretary William Ruto. Nĩtũthiĩ na mbere.
Group uria yathondekirwo ni mundu gwitwo Moi iki elevate above the rest of the people. Riu mundu uria utari mathabu-ini macio ni Mwai Kibaki tondu no wakire leader wa opposition hindi iyo. He's the only one who was not there. And that's why his government are different na ici ingi. The rest ciina kaundu kau ga ukanu tondu kiembu gitiri giathirwo ni mungutu rukaru no tiho turi riri o hindi yo Moi arathondeka ri Moi we mwene ni ambiririe regime igi ya muthemba ungi kuma 1994 ya mundu gwitwo Jaramogi Odinga. Jaramogi Mugiga kiuga Raila mundu gwitwo Uhuru Moi ni ona kundu kuraya muno ende akimwita giraffe tondu ngingo yake ni ndaihu gukira ngingo iria ingi ciothe onaga future na Odinga ari leader wa opposition hindi yo agikira raini agicoka mwena wa Moi quietly no ni agicokire guthie by 1994 ni athira agitigira murio script be in the government at any cost ndukana korwo uri nja ya thirikari tondu wi nja ya thirikari ugwikara uria ndaikara uturo wakwa wothe so ino ni legacy ira fulfillwo ya family not ya bururi is a family legacy ndukana korwo wi nja ya thirikari tondu ni ukanyamara uria ndanyama jamara Raila inherit nya mwitagwo Spectre International agicoka inherit dynasty the Odinga dynasty. Na Odinga dynasty ndikoragwo na Raila ari wiki tondu andu maragio wa dynasties ikoragwo na the Raila Odinga scions na lieutenants ao riu gukona Anyang' Nyong'o ni aroire giti uyu nake ni arutigire governor Orengo ni aratwikire governor andu ciothe riu andu acio tondu ni a gang kuri Jaruo itari cia tonya group yo tondu ugika history ya Jaruo wega ni ukora the Boya wing na Odinga wing ya Ruo politics niyo ya South Nyanza na Nyanza eno wengi 2017 handshake yoka tondu tawira na muthuri witwo Tuju tugita Jaruo ciothe handu etagwo Pan Africa tukimera riu ri you either have to support the government kana tuthie the easier route which is talking with Raila na Raila ndakoragwo na cost nene ni family yake na andu aria mari hakuhi nake maigire thirikari kusha maneno the rest of the rules it doesn't matter riu ona riu ndicenjetie riu hindi ria tugire oguo mundu arugamiria kinegena muno ni mundu wetwo Pierre Lumumba akuri professor what have you said ngimura gugu ndakwira scenario ni igiri either Raila mumu team etikire gwikara opposition no horo cio thie na mbere nigetha gwikiate alternatively to andu ake within no time wiki yo yaromereire Raila akiingira thirikari na andu ake family yake no cio githira Pierre Lumumba akinyandikira kamessage professor you knew this imwira acha this is history kuma hindi ya Odinga woya it's a very small riu twangienda guhuthia horo uyu ri ni horo muno ni uguo thina ugukira handu hamwe muthenya uria Raila gatonya thirikari anangamira gutire tent na ndio niyo haro ya rigathi wa Gachagua rigathi ndarokira handu hangi tondu tent yo yathario we no ukaurirwo tondu uyu akora na tent no ri na mwene tent riu rigathi atigwa kiurirwo akirwo riwa riu ri rigathi na andu ake so waigwa rigathi aikura ndirathiruka na kuthutha tondu uyu ni undu tui na ni undu wikaine Kalonzo Musyoka hindi ya Kibaki hindi kwa ile na power sharing ya Raila na Kibaki Kalonzo Musyoka atumagwo nja hindi ya Jamhuri kana Madaraka Raila agatumwo nja tondu protocol ni yathukite no kwaria mbere ya uri ungi ni prime minister kana ni uyu riu rigathi arikoragwo na thina ni Raila kwaria kana ni nie currently thirikari ni clear ni president na deputy president wage na power sharing you bring dissonance ukarehe kiundu kingi thirikari ni kia kuruga marenge na indo ingi kana cienja cia marigo cia marigo muthuriti Alex Mwangi yes Sakaja aroiga atiriri ni nyambiriirie kwamukira andu a biashara ni magorete thaici roigwa ndore 140 ni rakinyite Saturday 140
aya nindira andu a biacara ni mokite na maranjira mururungano uyu wa mandate mwega na no nginya twambe twari Mudavadi ni arakoretwo aria na koiga atiriri ikai ona actually Osakaja ruga manifesto ya UDA ni kurehe andu othe hamwe maraniria na Mudavadi na kerugite ikai tungikihitiria u tungigia na miario kana tungietha dialogue nigetha tugerie kurigiriria ndeto eno na gukoneka andu acio mwena ucio uhoro bigie korora iretwo netekire guka matigikorwo mena thina ucio munene otoguo professor arakiuga kwa gukorwo mundu gwitwo deputy witu ni kuona rona ndahota gukainira ihugo wa mbere ni ma ati gutuika miario yo na ni ukurikana ya gwetirwo haria kavere pio ati haro no na gwitana mirurungano no na kuikara o transfer muthenya wa kururungana ni kuheana na hana space nigetha witwo nigetha wike atia waririo na ni ma aingira thiini ni akurehe kiria renda vata wa kavisha kau ni gukuonia atiriri meciria-ini ma gikuruvu giki tutira tukiciria ki UDA ki ODM ki kuria kungi ni karugano kau twaheo ati ni kanu in a different shape no make yakira tunyumba tungi nigetha andu ta ithui aria mangikohina meciria differently matikone space ya kuyariria riko guo ukigwa makiaria ni maundu maria mararia behind the scenes na ndeithie mwiroreri wa Kameme nikio rimo ukigwa mauma imira kidogo tondu ni gutuhenia maratuheni othe ni macamanagia othe ni macamanagia hwaini ni manyuanagira gacai aria manyua JD ni manyuaga othe ndireherio no mwe wao ni mwoaine wanajua na kwa vikwemba tugere na githwairi ati bururi uyu ri ni gikeki kiao ni maracibira ora magwika atia magukiria to riu kugituika andu makurungana mundu gwitwo Sakaja aretigira muno utongoria wake ni ukuhotoma na gakorwo agiaka nigetha kungithuka muno andu aria makurugama ri matiga andu aria makurungana ri matigatuita makumumena ukigwa kiario guo ukigwa Mudavadi akiario guo ni selfishness ni siasa cia kwiyenda ndikana ni kurikana ndaheire ngerekano ya uria andu metagwo Greek maganagia andu idiots tribesmen na citizens riu gikora gikuru giki kingi kia tongoria me groove-ini icio igiri cia idiots na tribesmen na idiots tikurumana hapana mukeke Greek ni kuwa ni mundu wiyendete mundu meciria make gutiri hindi makorwo agiciria horo wa bururi kana kiria tongoretie akorwo agiciria o uria mwenyewe akufaidikana ki no ndu ni tuonete nikio ndirakwira nikio ngure hakabica kau gakuonania miaka 10 mithiru mari hamwe gikuru-ini kimwe na miaka ino magakorwo magikatia magicenjania ati we oka ni ukurikana ona last year hari negotiation nene muno kana Kalonzo ni akujoin Ruto kana guikara kwi Odinga na we mwenye akaria which means that in a policy that in a principle that in a philosophy nyamwita wito philosophy meciria magisiasa makuga atiriri ni nyendaga turumiririo ako ni horo wa hustler kana ni horo wa ito ni is a big philosophy ya hustler ni ndiri na philosophy yo ndathoma mabuku-ini ngarehe nigetha henie Wanjiku nigetha Wanjiku wake akiki ahe kura riu acio igwa makiaria muno mararia magi from that point ati ni moi kungiuthie kuthuke ni ithu tungiaga kamugate gaitu ga gwikate ga kuria matiramaka ati ni bururi witu guthuka to twatura turugagira ngoma ri what will happen ona maisha-ini na ni haya na kagerekano njega muno tondu na ithu othe ni tui witu kuria twarereirwo mostly of the time ayo warerwo gicagi-ini ni kwa ina kihi kimwe gia thumburaga andu ona kwao mundu ngiageri hakui na kwao to ni gietigiritwo muno ni ndio kire gatumatumite cietigirwo ni ndio kire gietigiragwo no twakinya handu twarakara tugakihura riu ikinyite hindi ya kahindi meruka hura kihigiu giki atia nigetha maundu macio mathire maisha-ini ma bururi wa Kenya twetikira tugutura ho no reke ngire mundu gwitwo kihumo ati andu aria maratongoria ri oguo ndiga ni moaine kugo na hano tutire tukimera matikarie no he uria matuvangeire to keki no makameke atia magayane mahoreire riu hota kuona next week
andu metanite moke ndikani uraiguire kamuru kadene ya South Africa gwitwo Malema Malema araugire riu thitima ni ciarengwo hakiri ru gitigate vuruthi ndwagithira mweri 20 oyo 20 March aroigire ni tikururungana ni tukurugamia bururi wothe na aroiga especially kundu kuria mines ciumaga kirori giothe gikoima nja ni magacina hena ka clip karathiuruka kakoiga uguo aroigire mweri cio 20 ciacagũrirwo turikana niwe wacagũrĩte mbere kana Raila wacagũrire mbere one of them selected on 20th na araiga maũndũ mothe makũrũgama ũyũ ũrĩ aroiga twĩke atĩa negwĩka atĩa nĩ kũrũrũngana ya tũthiĩ State House ya tũrute mũndũ I mean nĩ maũndũ matirĩ sheria-inĩ matirĩ ũkora-inĩ ti jeshi ti kĩ no kwaria tu nĩgetha rĩrĩ etũ arĩrĩrie nĩ tũkĩaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Rigiji obviously Rigiji nĩ gĩciaca ya Kenya nĩ arethondeka gũtuĩka nĩwe kingpin wa mwena wa kĩrĩma na nĩ gũkinyĩte handũ ũgakora nginya andũ akanini kega na arĩa angĩ nĩ maramwĩtĩkĩrĩka ĩtiga no kĩoni ngũcia no ũregete ũhoro ũcio nĩ tũkwaria ciake later rĩu Rigiji ara protect ĩyo tondũ nĩ mũgĩkũyũ we nĩ mũndũ wa kũrĩma na nĩkĩo tũhotagwo tondũ twĩciragia gwakorwo na peace gũtirĩ na haro nĩgetha tũhote gwĩka atĩa kũrĩma mĩaka ĩno 5 mĩthiru nĩ tuonete that is not true anymore kwarĩ na peace no biacara citũ igĩka atĩa ikĩhotoma beyond rĩu arageria kwaria in that nĩgetha protect tondũ arĩa maingĩra nĩ ũkũririkana na tũtithiri-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi nĩ atuo cabinet prime whatever na for almost a week wona ngucanio ihonene muno na ya force ginya Ruto ikare thi andike agane mawira we wira waku ni uyu wira waku ni uyu no ndiwe kana professor ni athomete uri athoma maundu agathoma two roles on having a difference etika mention ya a few things rudo ngirigwa no munene no deputy no wega tondu in terms of protocol o no emunyinyi riu onete oguo ndangĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ arehwo tondu utongoria wake no nene wake na gũtuĩka kingpin wa bũrũri nĩ ũkwehera na Raila nĩguo arenda arehwo thirikari-inĩ ndai no ũndũ ũngĩ tegio professor Mũthuriti Mwathi aroiga ũhoro gi maũndũ mekagwo gũtirĩ kĩwatho tigativa ti jeshi no maũndũ marĩa mothe manekwo matikagwo kũringana na watho tũngĩgĩcoka tondu 2017 gũtirĩ na watho tũngĩcoka 2007 gũtirĩ gwĩcia no 2013 maũndũ macio mahorerire nĩ tondu thutha Supreme nĩ kwambia nĩ kwahanĩta kwahorera koguo gũtiathire beyond ũrĩa kũrathiĩ thaa ici 2007 nĩ tũrĩa gwathire gũtiarĩ na watho koguo ũkatwaranĩria na gũkĩgĩa na mkataba wa gũkĩaranĩria na iyo na rĩmwe mũgĩkugaga kwĩra nguraro nĩ kũimbĩrwo rĩngĩ Jumatatũ ĩyo kũngĩgĩũka na Raila akorwo arĩ na ũrũmĩrĩri ũrĩa rĩngĩ ũtũmaga andũ makĩmake na makona no gũthũke rĩ kũngĩthi atĩa mabiacara ti wega kũhĩteta na kĩra kahinga atiriri tukwaragia ũhoro wa ihĩ iria cirumagia ihĩ iria ingĩ kũrĩa matũra na ciũkaga ta gangs no harĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩmwe na kĩnjokere ũrĩngĩ ni ndathomire kũrĩa Kĩanjĩrĩ-inĩ primary school maragwo harĩ mwanake ũmwe mũgetario rĩtwa rĩake tondũ nĩ akĩrĩ mũthuri nĩ wĩna family ciake na maũndũ make rĩu enjete karima kũrĩa kĩharo kĩrĩa twathakagĩra karima ta depression kana karai rĩu agathondeka timetable atĩ rĩu kĩhĩ kĩrĩa egũikarĩra bureki rĩu bureki yoka hanyu kĩrathi agakũnyita guoko agatwara karima karĩkũ warega ũkahũrwo rĩu ndĩandũ aingĩ mũno nĩ njũĩ amwe kana erĩ maregire cukuru kuma kũrĩa ndagĩthomaga na magĩcenjio cukuru kuma Kĩanjĩrĩ magĩthiĩ maragwa primary nĩ ũndũ wa karima karĩkũ kau na nĩ twakamenya karima ka mũthuri ũcio kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩ watho-inĩ tondũ kwinya kwenja karima kĩharo kĩrĩa kĩhũragĩrwo mũbira ti watho nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ watho no kĩgĩga gũkomera bureki yothe ya wendo rotario ukehuro gacoka kirathi na thondekete cendi akagucio kimwe akagucio ro kimwe riu operation cia mithemba ĩyo ri you have to say no itikoragwo na option you have to say no no aririe kimwana kiu tondu ari undu twekaga
kana nyamu cietagwo tropical sweet na particle ugakamera rumuthi ndukanjikare niguo kuhe thwiti ugakihe ugako muthenya ucio niguo tariwa riu no uture hau ndukwahinywo mbaru ndukwahinywo mbaru na kengwire atiriri you have to say no na ndiruga no ati ni kurigwo ati the power of negotiation na power of resolution no muthenya uria ngai magaikara na saitani maciririre kana magie na kamiario ta buku-ini ya Job no iguaga andu moge no ndungata yakwa ndukamehutie uhutio mwire ndukahutio uhutie mwire Job athumbukire never sit with the devil for any conversation of any kind tondu somebody will suffer riu haha tucoke power sharing tutiroiga ati Raila uguo aroiga kana maundu mamwe aragweta tima tuteithuranie maundu maya tondu andu nao no igua na ukunja Raila uguo arauga niguo kuhana akiriguo kuhana nginya mbere ya githurano ohoro cost of living cost of living was very high na twandikite maundu horo maguto maicite na wothe wathiete uguo na ndurugamite cost of living was there riu kiria Raila areka he is riding arakamana thara wene tondu thara uyu nio mambiririe maundu mariku decline yambiririe na Jubilee tutiakire kuo mishare githi na mbere na no ithiete na mbere riu kiria Ruto atekite ri one he has not hastened kuhuthira skills ingi ciago tondu ni hakinyaga handu mucii waku gakona agenda imwe ukamboka rugamia miako ire urari nayo uragura ngari ugatiga kugura hari mundu uteithagio ukamba gutiga guteithia ukagia na agenda imwe irio cia mucii Kenya does not need anything else. Yes, Ruto agenda imwe ahonie nda cia andu acoke aensure ciana cia andu ni ciathie macukuru the rest is luxury irio na cukuru kwisha maneno riu haria tukinyite arikie irio ri acoke agerie muno uria geka I don't know what he is going to do no andu aria marakimutara matikumutara he has to bring the cost of fuel down then you can tax people as you want or tondu andu aria raiyura tax ni 25% la yenu wengi ona ndiri kundu horo wa taxes ndiri kundu wira okira tondu matire na kanyamu you know mundu citagio mburi wina cio ukikondu kina cio gukiruta ku so that doesn't matter so Ruto nigetha akoni ndekwenda kwaria na Raila hingie maundu mariku tondu akorwo ndekwaria na Raila na andu mathie na mbere na ngaragu na ciana ikoro itirathi macukuru na energy no guthirathi na mbere the tide shift now in favor of Raila nginya na ithuĩ tukiaria uguo twambirie kwaria horo wa cost of living tondu andu mambirie gukua ni ngaragu ciana ciambirie gutiga macukuru cukuru na hingwo gutire there is no way andu makorea gu support Raila na Raila ndegu support tondu ena solution tondu Raila da offer solution Raila oi kindu kimwe gitagwo grievance politics na nikio arahotirwo tondu hindi anyitanire na Uhuru tu wa grievance politics akiaga sting yake andu aria othe mamurumagirira tondu biashara iria huraga ni ya grievance ikunegena na tondu riu ni ingira haria wi guthambira egutwarithia Ruto nginya muico Ruto no nginya ohige nigetha amenye uria escape mutego riku ucio tondu Raila munyitete atia tondu bururi ni muhutu ciana ciina mathina cukuru wa kwanta ithuĩ tukoragwo na access ya public thimu ciakwa kiroko gukorwo na maundu ma thina wa andu tofauti across the country turoiga atia hari na thina uroneka ni andu tondu bururi nduikaire wega na nduikaire wega tondu wa Ruto let's be clear no ni thina mukuru keri Raila niyo ya grievance icio na ni atengera nacio 3 Ruto no nginya angiuhiga amenye to keep people together no nginya ngimahingirio uria megwikatia ekwenda thank you Muthuriti Alex Mwathi tukiaria uhoro wigie nima no tuge tutingiuga ati kana ringi ona Raila ina wira kwa ni maramenya uhoro wigie kuga thirikari ndiri hau kiwatho no minyonyo marahura no igwa ni marokina kajeda kage karoka na batu na karia karatuma andu makahoerwo magathi gukomba nigetha magatonge ni tondu andu ni mahagire ona icio cia guthi kuhoerwo ni gukomba marakomba hasa na fandi turerirwo riu andu matirambihiriha percentage nene muno makiria ne ferete oro wigie kuriha mbeca iria makombete uguo ni kuga situation irathi na mbere na gukorwo ikire was then ugigithingiririo ro hau uge ati mathina maya
ni mathirikari eho marahuthagira bilioni cigana then na no ugire atiri economy ni yoroga kwa address but dora no guthira thi na mbere na guthuka andu no guthi marathi na mbere ngwicia mundu muhutu ndungimwira ni cio ratumirio hute na we niwe baba uragiukire gutuika baba wake na andu mangiumira mande the situation will get to us not kwagira hatire nganja kungituika andu makumira tuthie murugano ya koragwo kuo miaka ya hau thutha andu makoima makahinga biashara madu magathukia indo cia andu mageka maundu macio nima ni gukorwo kwina thina munene muno. Number 2 hatire ndigucia he mundu ngeikara haha akwire ati bururi ni urathi wega ki especially mwena wigi uchumi economy gutiri mundu no ngahi mundu renda kwihenia ndirari gicwe mwena na MP wa mwena wa UDA TV station ye mwena araigo ati to stabilize the economy damura tiga minyonyo gutiri ndu githi kwenda gitari wanje gwitua wina solution aiko uri ona thina reke ndagitari akudiagnose na riu hau thiini ri weto ni murakiria na murana na roa njorari wahota kwaga kuona maundu maria tureka atia ithuĩ turoneke ngwire uchumi ti mwega wajio muthi asha not to blame acio marari ku asha we can't tutingi blame acio marari kuo ni ati ithuĩ tureka nigetha twike ati tucenjie 6 months down the line ni twagirwo gukorwo tukimenya unfortunately Ngai nake ndaririzite kibura tondu mbura ngiura ri thukuma mboga carrot kila kitu igukoici in the market in 3 months bebe ni ikorwo citari andu makajia kuria mitungo mbura ndiurite ni turahoya muno ino ituike ino ratuika ni gukianjia Tuesday ikianjia ni raigwa no igatoigite ikwanjia Saturday iraira rita rimwe no ikoratuika elino ni ikwanjia Tuesday tuguikara na hope mwihoko mundu witu mwihoko ni gutuma andu maikare so thirikari no mwaka rigijio cio na kiaragi realize raira ni arahana list ya maundu 12 he maundu matai na kuria mari ta legitimate government na andu icio ni go explain it how mbere hede kama mauko imerire but he maundu ma cost of living macio maundu ni real ati gutie na irio bei irio iguru dhana oria yari hindi yo ona mauta matiri iguru oria mari hindi yo no iguru riu gakora raira ni araheana solution iria ciari ku hindi yo cia subsidy na riu subsidy yo ri tutira hota ku explain taru maguta-ini we can explain 34 billion shillings ciari yake guratu ikadora subsidy ciakirwo cia mituri manufacturers na decision cia herire exchequer billion 12 andå mathia mitu matiri mona which means ni kiundu kiari na uici aratwira tucoke hau nigetha tuhe andu aria mekuo riu meke atia himona gia kindu gia kuia so the bottom line is there are real issues na rigijini agirirwo na akirugama u ne twetikania nake atiri bata wa merio ya kuhe mundu giti na kuhe mundu indo igiriu tondu aikarira metha-ini ndakuririkana thina wa jiko at all but at the same time nekitu appreciate hena mathina na thirikari ingiciria hena short term solution matiga utira utire na irio thaicio ingi ni njui no mone mangienda yes thank you muno ndena twambe tuikirie kana ni ile koitari na irio no ni sawa twambe tuikirie tugucoka na tugiuka ona ringi mundu agitherũkĩrio cienja cia marigo ndũngĩhenia mwana oro muthenya ndehero twambe tuikirie ni tugucoka twaririe kuhitukira Facebook. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma bet yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star